Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimuri nĩ ceceni ya Inooro TV na matanya maitũ atĩ rũcinĩ rwanyu nĩ rũkĩrĩre rwĩ rũrathime. Ithuĩ no kũrathimwo nĩ Jehova. Njĩtagwo Michael Njenga. Njamba ya wĩra. Ũrĩ oho? Ndwakĩiguĩka matonyo marĩa ma George. Niĩ nĩ wangorerera ngĩkũrora. Tũroigire atĩrĩrĩ tũtikwĩhũgũra na tũkũrekia kĩeha tĩri-inĩ ta nguo ndembũku. Tũkũrekia kĩeha kũgũithia kĩeha ta nguo ndembũku. By the way nĩ kuuga atĩa mũtungatĩri ũguo? Nĩ gũte mathĩna maku. Nĩguo nake Ngai ona ithenya. Nĩ gũteanĩria mathĩna maku nĩgetha Ngai agĩe na handũ. Rĩu na tũngĩrĩkia Kimuri-rĩ. Tũrĩarĩkia. No tũhunjĩtie kũigana. Tũhunjĩtie kũigana hau rĩu no. Na andũ nĩ marakwenda maranjĩra wĩra Michael nĩaruta wĩra mwega ndamũrie nĩ niĩ ndĩranyita ũgeni Michael na umũraruta Michael waruta wĩra mwega thĩinĩ wa kera. No ngakena mũno nĩ ũrĩa mũnyitĩte ũgeni mwena professor mũno. Yeah, people are happy. Na ngeithi no cio nyingĩ nĩ nyingĩ mũno rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ ngakongero ndĩmũgeithie mũno. Asante sana. He mũtumia wĩtagwo rĩrĩ ũkoragwo ta Hidi High wĩtagwo Mama Jimmy. Mama Jimmy ndarĩ aga kwĩrorera Kimuri rĩ kana rĩ. Tũkũmũhe ngerenwa mũthenya tũkamacerera ta Hidi High. Aganto tũgwetha mũndũ ũmwe tũmwĩte tũtindanie. Mama Jimmy thengiũ mũno na Jehova Ngai akũrathime. Asante sana Michael, o ũrĩa twakĩrĩte andũ mathiĩ midterm nĩ tũkũmacerera kũrĩa ta Hidi High. Ona nĩ njĩrirwo nĩ ciana atĩ ciahinga-rĩ matanahinga tũgacikagĩria karwĩmbo kama ka Diamond. Hena mwanake wĩtagwo Darasa na Kizobi karĩa wao marenda nyĩmbo icio ona magĩtheka mĩrĩ meciragia tũrĩ kwanja mĩrĩ arauga tũrĩ akũrũ ndĩmũtangathe haha mũthenya ũmũthĩ tũraria ũhoro wa premarital counseling atĩ nĩ tũratonya thĩinĩ wa kĩhiko tarutaga mĩrĩ na no wega mĩrĩ ũmũthĩ woe karamu na karatathi nĩguo menya kũrĩa ũratonya. Na twĩna Dr. Margaret Bothe tũgire ũtwĩtĩkĩrie thĩinĩ wa Kimuri University tũkũhe rĩtwa rĩu na hakwa mwene Michael no wega tuge nĩ tũkenagio mũno mama rĩrĩa twatuĩka student tũrenda andũ qualify tondũ kuona andũ mena content nĩ ũndũ ũkoretwo wĩ mũritũ mũno nĩ ũtũteithagia na mũno. Yes, very grateful. We are grateful. Dr. Margaret Bothe karibu sana thĩinĩ wa Kimuri rũcinĩ. Wega nĩ ũndũ wa kũnjĩta rĩngĩ gũka kwaranĩria na andũ a bũrũri na mũhĩrĩga witũ especially tũteretane nĩgetha tũmenye harĩa tũkũrũngana. Na ciana no ũrathomithia? Ciana no ndĩrathomithia, ciana no ndĩreka counseling kũrĩa Technical University. Na ciakwa no ndĩrarĩra. Na keki ĩrĩ oho. Keki ĩrĩ oho. Keki ĩrĩ oho. Technical University tũtimaiguaga andũ atĩ maroya mathĩgĩ. Ĩkoragwo ha Technical University? Nĩ the Kenya Poly. The former Kenya Polytechnic. Harĩa KRA hau next. Hau railway hau thutha. Nĩ tũrageria kwaria nao twĩ programs cia counseling tũkoragwo nacio. Tarĩu nĩ tũgũkorwo tũgĩthomithia next month peer counselors. Nĩgetha rĩrĩa maremwo nĩ gũtũkinyĩra ithuĩ counselors no mateithanie o wenyewe irathi-inĩ hostels kũrĩa maikaraga. Thank you mũno. Ningĩ twĩna Dr. Bogwa Mombi ndĩ wakĩrĩ bank manager rĩu no nginya tũgagĩgwĩtaga ũguo Bogwa Mombi karibu sana. Na gũtuĩka ndakĩroraga mbeca ciene ndakinyire handũ nginyota mũno ngiuga imagine rĩmwe ũrahanda milioni 100 ciene na no ũkorwo gwaku gũtirarĩo ngiuga hihi ndoka gũkũ werũ ũyũ mũkoragwo rĩ no ũkorwo nĩguo wĩna gaceneni mũrega eroreri Inooro TV njĩtagwo Bogwa Mombi na thengio Njenga na Nderitu nĩ ũndũ wa gũtwĩta rĩngĩ nĩgetha tũgerie kũhĩgania tondũ iron sharpens iron. Ngiuga no tũratrain makamboni na njĩra nene mena ya leadership mena customer service na team building o hamwe na wandĩki wa mabuku na no ngende ngĩgeithie eroreri aitũ arĩa especially maumĩte itũũra ritũ rĩa Gatanga na Mabanda ndimacokerie ngatho nĩ ũkorwo nĩ mendete program ĩno mũno. Thengiũ mũno. Asante. Nĩ mũrutaga andũ kĩndũ gĩtĩtwo
grooming and etiquette. Absolutely. Wekuha. Table manners. Personal etiquette, social etiquette, dining etiquette, emotional intelligence. Very, very important. Urasemania na mundu Very important. ne oire thani. Dedito. Ajiriria haria starter. Ena githubu mwano. Acoka agekirwo irio, agekirwo mucere, agekirwo nguko, agekirwo thamaki, agekirwo ki, acoka akinya haria kauga ona ki watermelon Igiriro hau. Riu akinya haria Agithuaga. akinya haria muico akorio atiri. Madam, mai ni ukunywa? Ogukua atia? Ikiraje. Soda, ikiraje gekendo. Jego na hende da gutwegeka. Tigo na nĩ wamenya akinya nuthu. Akinya nuthu. Kũrĩa mbere nĩ kuo horo ri. Kwĩna tũnyama twa nchi. Gakuku na gathamaki. Nĩguo oiga atĩa? Niĩ ndiũka nĩ ũrĩa nyama iria ciĩragwo andũ ciĩkagĩrwo kĩbakũri. Ndiũka nĩ ũrĩa nyama icio. Niĩ ndatigire. Tũgathiĩ handũ. We nĩ nyama icio ciĩtagwo nyama cia mũhothi cia gĩathĩ tondũ nĩ mũrĩ kinya mũrĩhe mbiru hamwe. Na kwĩ marĩũra. Rĩu hokire mũndũ ũmwe. Mũndũ ũcio ena guoko kũnene mũndũ ũyũ. Waigana gũkũ. Rĩu ũkaci arehwo rĩ. Ndonire atonyirie guoko ũguo nuthu ya kĩbeceni rĩ agĩkĩra nyama ciothe mwena ũmwe. Mũndũ ũyũ ndanethamba moko. Menya kũrere kucia nĩ macio maũndũ marĩa ũrĩkorwo. Na nĩ njũĩ bwana Njenga nĩ mwarimu mũnene mũno thĩinĩ wa maũndũ macio by the way. Mũno ũguo nĩ njũĩ. Mũtungatĩri. Reverend. Ona tukimahoyagira ni mendaga gũthuthuria. Mũno ndĩtũrĩga gũcemania nake handũ na ũkũbanga wega mũno. Very nice. Ũngĩgwa twĩrĩgĩte kũrĩa tũnyamũ twega etha mũthuri. Mũthuri Thank you. Na Reverend Josephat Wagoto nĩ Reverend thĩinĩ wa kanitha wa ACK. Nĩ tũronire aici mathita makaiana gũkũ wangi. Kwenda kumwĩra atĩ inyuĩ mũrotoma ona mwagĩrĩire gũkua. Ũhoro wa gũthiĩ kũiya kanitha makiria mbere atĩ mũcoke mũgĩte atĩ mũkaiya mohere. Andũ a mathira makĩnyua divei na makĩiya. They deserve to die. They deserve to die. I agree. By the way, hell is real. No kona tona tukuga kwa muti yako mucokete indo icio sadi mwagire kwanja kũragwo inyuĩ kwe tondu horo wa gũthiĩ thĩinĩ wa kĩgongona instrument na divei makinyua yagia thĩ andũ makinyua kubukubu nacio kanitha igĩethe security na we niwe maũndũ macio tukauga wagige ndonyo tagwo ndonyo kũrĩ vika wa kũndũ kũu tukauga poleni sana. Poleni sana. Rĩu rĩ ACK na ningĩ chaplain wa Starehe Boys. Imwana. Haina mũndũ augire atĩ mũrĩ tuita ihe. Tũtogire atĩ cukuru wa ihe. Atĩ mũrĩ tuita ihe. Damera acha ni Tansley ni maitia Starehe Boys Center. Karibu sana Reverend. Niguo. Thank you muno. Inooro na Kimuri University. Niguo twĩta nĩgetha tũkorwo twĩ hamwe na inyuĩ. Na tugucokiria Ngai ngatho muno nĩ kamweke gaka. Andũ acio maraire kũu rĩ ithu tũtikũmahoera makue. Tũkũhoya merire mehia mao na macoke nyũmba-inĩ ya Ngai. Na indo icio makua nĩ cikũmauma thutha na matikũgĩa thayũ. No ithu tũngĩhoya merire mehia mao na macoke kanitha-inĩ na matuĩke andũ a gũtungatĩra Ngai. Nĩkĩo we mũtungatĩri. Nĩkĩo tũtikũhoya matome. Ithuĩ tũgũtigĩirwo. Ithuĩ tũtikũma judge. Ithuĩ no kũmanengereria kũmanengera mwathani amarĩrie na amateithie nĩgetha mamenye icio nĩ indo cia mũrĩirwo Ngai na gũcikua na gũcitwara nyũmba-inĩ ya. Ici nĩ indo cia dedicateirwo wĩra wa Ngai. Nĩ igũtũma mũndũ agĩe na mangũ kũrĩ we mwenyewe, kũrĩ ciana ciake na kũrĩ indo mũtũrĩre wake wothe. To the generations. Gũtanakinya hĩndĩ ĩyo rĩ reke merire. Okay. Tondũ mwathani augaga rĩu ũkai tũcire. Twarane. Let us reason together. Nacio imwana cia kwitirago master. Na nĩ tũracokeria Ngai ngatho mũno. Na gũtirwo na mũingatĩte. Kwĩna thayũ. Gũtiagaga tũthĩna hapa na pale tondũ no iguaga ona ikonia rĩgima rĩa waru rĩtiagaga kĩmwe kĩbuthu. Rĩu koguo gũtiagaga mathĩna hapa na pale. No Starehe ĩkoragwo gũkũ. Ĩkoragwo haha Karioko
route number 4 ugithie Isiri Okay. on your right ire campus igire ire mwena wa urio na mwena wa motho Okay. Very nice. Rĩu Michael rĩ Ndũkĩreke ũmũthĩ twĩna patient wĩtagwo Mary. Mary nĩ producer witũ. Na twĩna patient. Acha. Na ningĩ twĩna client. Kairĩtu ka Dr. Margaret Bothe. Turenda kwarĩrĩria ũndũ wĩgiĩ premarital counseling kana mataaro mbere ya kĩhiko. Na already nĩ ndĩrona ciũria cianjĩtie kũingĩra. Katwanjĩrĩrie na mũtungatĩri premarital counseling yagĩrĩirwo gũthiĩ atĩa kwanjia na no ũka premarital kuma kũrĩ prefix pre nĩ kuga nĩ counseling mbere ya mũthenya wa ũhiki kana nĩ counseling mbere ya kĩhiko. Andũ othe arĩa matahikĩte na arĩa matahikanĩtie nĩ magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ through premarital counseling. Na kũrĩ ĩmwe ĩkoragwo ĩrĩ specific ĩrĩa ĩrathiĩ kũrĩ couples arĩa marathiĩ kũhika na kũhikania. Na kũrĩ ingĩ cikoragwo cirĩ not specific tondũ rĩngĩ nĩ kanitha-inĩ tweta youth twambĩrĩria kũmataara ũhoro wa kĩhiko na ũrĩa makaingĩra thĩinĩ wa kĩhiko na maũndũ ma mũthemba ũcio. No ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ specific toguo ndauga nĩ harĩa a couple moka mera mũtungatĩri kana mera counselor kana mera mũndũ ũngĩ nĩ tũrenda kũhikania. Nĩ mũirĩtu Nĩ mũirĩtu na mwanake. Ti airĩtu erĩ. Ti airĩtu erĩ na ti anake erĩ. Makauga nĩ marenda kũhikania. Nake mũtungatĩri agathondeka program yake ũrĩa megwĩkwo counseling. Ĩkoragwo na a minimum of 6 sessions. Mũtungatĩri no amitware o mũno kũringana na ũrĩa ekuona kamweke. No at least a minimum of 6 sessions. Ĩrĩ na different topics cia gũcover thĩinĩ wa counseling. Kũrĩ andũ atatũ mangĩka counseling ĩyo. Mũndũ wa mbere nĩ mũtungatĩri ũrĩa ũgekithia ũhiki ũcio. Na gũtirĩ mũtungatĩri ũngĩkithia ũhiki atambĩte gũtwara andũ through counseling. Tondũ nĩ aramenya ũrathiĩ kũmatwara kĩhiko-inĩ na koguo no mũhaka ũmataare no matware njĩra ĩyo ya kũmonia kĩhiko nĩ kĩĩ. Nĩ kĩĩ kĩu maratwarithia thĩinĩ wakĩo nĩgetha mahote kwĩbanga mahote gũkorwo marĩ ready. Mũndũ wa kerĩ ũrĩa ũngĩka premarital counseling nĩ the best couple arĩa mararũgamĩrĩra andũ acio marathiĩ gwĩka ũhiki. Na rĩmwe nyonaga andũ magĩthura best couple just for the sake of it. Nĩ mũndũ wa rika rĩakwa kana nĩ mũndũ mũrata wakwa kana nĩ mũndũ oro ũguo kana nĩ arĩa matũraga marũgamagĩrĩra family citũ koguo tũgeciria acio no mangĩka atĩa. No ũgĩthura best couple, one of the major role ti kũrũgama haha thutha na masaina certificate no nĩ gũtara couples acio. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ acio makagĩa na thĩna, the first point of call nĩ kũrĩ best couple. Magĩcoka gũkinya kwĩ mũtungatĩri nĩ kũrĩ best couple. Koguo andũ arĩa angĩ nao magwo no gũkorwo marĩ very very specific na marĩ empowered ũhoro wa gwĩka premarital counseling nĩ andũ arĩa mararũgamĩrĩra andũ acio hiki. Mũndũ wa gatatũ nĩ counselors, professional counselors. Acio nao nĩ aya twĩnao haha. Nao mena wĩra mũnene mũno nao wa gũteithia andũ acio thĩinĩ wa premarital counseling. Mũthenya kaingĩ rĩrĩa andũ megũthiĩ process ya ũhiki matieciragia ũhoro wa kĩhiko, meciragia ũhoro wa mũthenya wa ũhiki. Koguo kona mahinda maingĩ na effort nyingĩ na resources nyingĩ irahũthĩrwo gwĩciria ũhoro wa ũhiki mũthenya ũcio. Ũrĩa tũgokĩra, ũrĩa tũgaiguĩria tũgekĩra tũkarĩa kĩ, gũkagemio atĩa, ũrĩa ũkoneka ũrĩa ũhiki mũnene mũno. Na nĩ ũraigua mohiki thikũ ici nĩ marekwo andũ makahũthĩra mbeca nyingĩ mũno. No makĩrĩkia gwĩka ũhiki ũcio immediately reality ĩkambĩrĩria gũka. Kũrĩ maũndũ maingĩ mũno hihi mangĩkorwo mataprepare-two thĩinĩ wamo, ũhoro wa relationship gatagatĩ-inĩ kao marĩ erĩ, ũhoro wa andũ arĩa mamathiũrũrũkĩirie, ũhoro wa challenges cia kĩhiko. No focus yao ĩrĩ thĩinĩ wa mũthenya wa ũhiki. Na makaugemia mũno. No makariganĩrwo atĩrĩrĩ, mũthenya ũcio no mũthenya ũyũ ũtukagwo ta thikũ iria ingĩ. No ũkoragwo wĩ mũkuhĩ
weko muku it is the shortest day ni wa mutorire wa mo kwaja ndonire makia Abraham hwaini ngigwa ndara kara ati mutho yo gicokagirwo ate he maige kuchu mawari kana mbeca irio ri hi it's true na cia kuchu na mathina mari othire mieri tena te thutha uhoro wothe ukona ati kandeo irauta hema na mathara no kurutani ahethi na mbere so no igwa no amenya andu mara focus muthenya uriku ucio no makariganirwo thi kuri na maundu mange maingi muno mari thiini wa kihiko hari horo wa relationship yao mari eri hari horo wa relationship gatakati-ini kao na ciana ciao iria Ngai akamarathima nacio na to muhaka magie ciana no muhaka maprepare atiriri kuri marriages citari na ciana no muhaka metikire ati kuri ihiko citakoragwo na ciana kuri relationship gatakati-ini kao na aciari ao no iguaga andu aingi rimwe mamenanaga ni undu wa mother in law kana father in law no muhaka maprepare uhoro wa maundu ma muthemba ucio ni makagia mbeca kana mage mbeca andu aingi nao mamenanaga ni undu wa mbeca guthina kana gutonga thiko icio na andu aria mena thina nio maikaraga hamwe muno andu aria mena thina nio mastikaga hamwe muno no magia mbeca mundu akambia kuga mbeca ici ni ciakwa uria ungi akambia kuga we ndakuhikirio te kindu kana maundu ma muthemba ucio andu magia mbeca na niguo mambagiriria gwika atia go separate no riria andu mena thina they have a common problem na mastikaga hamwe muno no kona ne maraerewana muno riu koguo no muhaka ningi matarwo uhoro wa mbeca to uria twaragia uhoro wa hindi wengi hore uhoro wa conflict resolution kau ni kaundu many times twametaga atutieciragia ni kaundu kanene muno no menye ati every other day mbeca ciaga ni kugia conflict ciingiha ni conflict ciana cioka no he kugia na conflict tondu wahota kuona attention ya mundu umwe ndio ima kuma kuri the partner yathie kuri ki kuri mwana riu koguo ciana cioka no muhaka ningi makoo maririndi mwana ni agoka either ithuere tukorwo turi focused hari mwana uyu nigetha tukorwo twi hamwe but the moment gwatuika wewe distant na kana uri ungia distance that again will be another source of conflict aciari moka tondu kuri muciari uri uka enda guikara ku na camp muci ucio ni kwa murio kana kwa mwari that again is another source of conflict na mathina mange maingi ona kanitha andu amwe ne mahikanagia mena omwe ni wa Catholic uri ungi ni wa Anglican mundu agacoka kuri arirairo makambia kurania ni ndingiuma kanitha witu nake ukauga ni ndingiuma kanitha witu that again is a source of conflict riu koguo kamwira maingira thiini wa kihiko no muhaka kugia na that series of premarital counseling igikuo ni mugwetaga ona gikuo because it is a potential issue thiini wa marriage no one of the partners no akue mwana no akue aciari no makue accidents na maundu mau mangi mothe all the social issues na kana disability igoka today muno ni uhoro wa communication tondu andu marahikania makinya mucie ni ndi thimu-ini na kä å rä a å ngä kä thimå-inä so they have no time to talk to one another å konaga atä we are strangers andå erä maikaraniä tie thä inä wa bamä ĩmwe kana maikarä te thä inä wa kä hiko no erä nä strangers with one another matiå hau å horo wa kwaranä ria tondå o må ndå arenda gå ikara må tå rä re wake o må ndå arenda gå ikara må tå rä re wake å rä a å ngä nä å horo wa personality o andå marä different personalities no onaga illustration iheanagwo ati andu mahitania ringi ona ni undu wa Colgate ati we hihinyaga kuma na thutha na ke onge na hihinyaga kana mbere na kau ni kaundu tuge gutuma andu mamenane ndari no ritu mwingi muno ni tani urariria mundu angahe ni ugukunyiirwo kaundu ati wa mimi ndakumimita ni kwaja thuire mundu acia minyita wa ni hari mutaratara mitware kuma na guku ati iria igithaitha kuma na tissue paper uri iraigwo na tuguka hau niguo tucoke tuingire he maundu makimarikiru tiriri tanjoki ha mutungatiri hariri ha best couple ni ngoya karanja witu atuike best man yakwa kio ngia koya sister yake atuike best man yake kana MCA kana tukoya ukoya mundu na kuma na kuria ucio niwe best man ungikumana na guku niwe best lady tikushina ni maro ya andu single
kana kä mwana å guo na gä tiå mbere kana thutha ona ndarä ahikania ona ndarä akorwo na relationship na nä wekä ra atä best man waku ta twe o hanini na rå horo wa best couple yagä rwo nä gå korwo mea no iguaga gå kä rwo atä rä rä warika rä mwe ndåbä rä kaga å ngä oya må rata waku warika rä aku å må tue best man kå rä maå ndå atangä hota gå kå rå nga no må haka wä yå ria atä rä rä niä ingä enda gå cenjia situation ya best couple ndä mä thä atä rä rä marriage mentors korwo no tå mä oe from a context of marriage mentors atä nä må ndå å yå ndatua må rå gamä rä ri wakwa rä I look up to his marriage or to her marriage no nyende gå ikara kä hiko ta gä ake na no hote kå må thikä rä ria angä tua kwaria nä ngåhota kå mwä ka atä kå må thikä rä ria no angä korwo nä må ndå wa itherå tå ringanaga itherå o guo rä mentors meko mentors mekuo to kwatu kati no umethire na Kimuri mentors mekuo tondu thĩinĩ wa society niĩ njugaga atĩrĩrĩ marriage works na in marriage kaũndũ kamwe niĩ philosophy yakwa in marriage is your happiness your choice wenda gũkorwo wĩ happy thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku nĩ gũkorwo wĩna gĩkeno no wenda stress ũgũtũra na stress so those mentors are there mekuo no moneke na the moment mũndũ arora best couple ti mũndũ tu wa kuoneka mũndũ wa gũka kũrũgama haha tu for the sake of that kana sign certificate no akorwo nĩ mentors makorwo nĩ andũ mahikanĩtie nĩ andũ maikaranĩtie na nĩ andũ mũtũrĩre wao nĩ andũ ũrona atĩ no ũhote kũemulate kĩhiko kĩao atĩ warĩ na thĩna na kwĩhihinya ni Colgate wamenyitagĩra gatagati Colgate ya hinyagwo hua na ni ngũka ngĩmĩbanga rĩngĩ ngathi hakuhĩ nuthu ithaa ngĩmĩcokereria ngĩmĩthaitha nĩ hapenaga mũno na andũ arĩa tũkoragwo na OCD tũrenda maũndũ maku makorwo mahana ũũ tirĩrĩ noigua Wanjikũ ndoĩ atĩ niĩ nĩguo nĩguo nyendete na tissue ndiendete igwo mwena ũrĩa ũngĩ nyendaga ĩkorwo ĩ flow kuma na igũrũ ti ati nyambe gwĩkanga gũgĩcomoka mwena ũrĩa ũngĩ no nĩ twathire counseling ohetwo maũndũ fulani personal tũterirwo atĩrĩrĩ premarital counseling okay thank you Mike na Ndiritu reke nyambe njoke hani thutha ũhoro wa best couple na argue from ũrĩa nĩ mũtungatĩri na nĩ rĩu argue from my side issue ya best couple nĩ ikoragwo very very complicated na nĩ irehaga mathĩna tondũ half the time gũthiaga ũkona atĩrĩrĩ mũirũrĩ arenda twe best couple aya tondũ mũirũrĩ ũcio nĩ mũrata wa mũirũrĩ no nake ũgakora mũirĩtu rĩ ndoĩ andũ acio na ndoĩ mũtumia ũcio kana ũgakora mũirĩtu arenda tuoe aya tondũ niĩ nĩ niĩ ndĩmoĩ nĩ arata mami kana nĩ ndĩmoĩ nĩ akanitha gwitũ you know niĩ nĩ niĩ ndĩmoĩ twĩna relationship no nake mwanake rĩ ndamoĩ koguo ũgakora gwakinya nĩ gũcagũra best couple rĩ hena ũmwe one of the partners ũrĩigua atĩrĩrĩ nĩ atuĩka short changed nĩ ahinyĩrĩrio ndamoire tondũ nĩ mwa insistire kana nĩ tondũ aciari aku nĩ mekire atĩa nĩ ma insistire no ona ti mũndũ ingĩthiĩ kũrĩ we rĩrĩa ndĩkorwo na thĩna na hakanjĩrĩria conflict ya gũcagũra no ũgũtuĩka best couple na no ũtagũtuĩka best couple ũkona kĩhiko kĩanjĩrĩria na conflict yanjĩrĩirie hau andũ ta acio rĩ kana couple ta acio rĩ tũmeraga atĩrĩrĩ okorwo no mũhaka we woe ũrĩa ũraigua nĩwe very close to you tondũ naguo mũndũ ũrĩa woya kũrũgamĩrĩria ũhiki rĩ to mũndũ wa gũtinda kũnyitĩire nguo na gũkũ thutha kana to mũndũ wa gũtinda kumĩte thutha akĩoyaga iheo akĩigaga you know wa gũtũma no nginya akorwo nĩ mũndũ you have a personal deep relationship with that person kũngĩkinya mũtirĩ na kapu mũngĩoya
inyuere muraigwa mwi comfortable na nigetha mutikanjiririe na conflict ri, then go for your best friend na we thie for your best friend, but akorwe mundu responsible. But what will tell couple station ni atiriri, gicariei a neutral couple matuike your mentor couple. No best friend ri ni ndoya my brother na no ya your sister. Rĩrĩa ithuĩ ri tugagothana ri, your sister agakorwo mwena wako, of course, na my brother agakorwo mwena wako. Nĩ maũndũ marĩkũ hau tũragĩka tiga gwĩthambia ngũkũ magũrũ. Sorry. I have never understood mundu oyaga sister yake niki na mundu oyaga brother yake niki. Tondu your best maid na your best man ri agĩrĩrwo nĩ mundu ũgũkũhe, mundu ũgũkorwo objective ati nĩ egũka na nũnge na ndagũ take sides. Okorwo nĩ niĩ hĩtĩtie ri nĩ agĩrĩirwo oke na anũnge, na nikĩo wonaga atiriri, it is always advisable cariai another young couple akũrũ harĩ inyuĩ hanini maikarĩte mĩaka iganona kĩhiko-inĩ, andũ magũkorwo me very objective. Tondũ na best man ũyũ ri nĩ ũgũthiĩ ũkore family imwe ri nĩcio influence ri ati no muhaka woe ng'ania na no muhaka woe ng'ania. No ngĩririkana andũ aya nini makĩbanga ũhiki, and especially arĩa magakorwo ati marateithĩrĩrio nĩ aciari kũbanga ũhiki, hakoragwo na influence nene mũno kuma kũrĩ aciari. Ona no nginya mwana wa ng'ania arũgamĩrĩre, no nginya mwana wa ng'ania arũgamĩrĩre. Nĩ mũgũkorwo mũtiraheo chance ya gũchoose ũrĩa mũrenda. So rĩu acio nĩo meragwo atiriri, wona mwahikania na mwasettle down ri mwĩcarĩriei a mentor couple. Koguo nĩ mwarĩkia mũthenya wa ũhiki. Yes. Nĩ gwathio ũrĩa gwathio. Nĩ gwathio tondu sometimes matiri na choice. Nĩ ũrĩa matindĩkirwo. Tondũ kũgeragia kwĩyũria atĩrĩrĩ Michael, young graduate kana kairĩtu kauma college kana mwanake wa rĩu rĩ nĩenda kũhikania, nũ ũyũ aroĩ ĩtondũ maica make mothe rĩngĩ ararĩ thukuru class 8 athiĩ form 4 nĩ athiĩ wakorwo ta college kana wĩra rĩ, haha ndĩkwo rĩ na rĩngĩ mwĩrĩtu matũraga menake rĩ, nũ ũyũ marakoretwo magĩetha. Yau nĩ horo iga atĩ nĩ gwagĩkwo ũhiki kahora mwethe mũndũ hihi mwethe couple, mwethe andũ mũngĩthiĩ kũrĩ o, no mũmakore kanitha-inĩ na no mũmakore kuma even relatives-inĩ, extended relatives ta rĩngĩ your cousin wahikĩte tene na kĩhiko stable, na no mũthiĩ na mũkore couple ĩyo mentor couple rĩ ningĩ nĩ arata mamu wanyu, rĩngĩ nĩ arata a baba wanyu akuma mwena ũyũ na akuma mwena ũyũ. Rĩngĩ ona no ũthiĩ ũkore atiriri nĩ andũ career their mentors and they also turn up gukorwo no mamomente uhoro wake wa kihiko. To muhaka akorwo ati ni uyu kana ni uyu kana ni uyu. Hau recomendaga atiriri reke macarie marĩri aria maraigua me comfortable. No akorwo ni andu atiriri miaka nĩ iga igũrũ hanini nĩ akũrũ hanini na kĩhiko-inĩ rĩ nĩ maikaikarĩte me mbere yao hanini. So it's a functional family. Yes, it's a functional family. Rĩu nĩgetha mũkorwo mũkĩte mũmĩte thutha makinya-inĩ marĩa mekĩte atĩa magerete. Tondũ ngĩririkana last time rĩrĩa twaragia ũhoro wa stages cia family development rĩ, woka wacaria aya matarĩ na ciana rĩ matingi understand challenges cia family with a young a young family na ciana kĩnini. No arĩa mangĩkorwo me mĩaka 3-5 mbere yanyu rĩ nĩ marĩkoragwo hĩndĩ ciothe makinyũkĩtie ikinya rĩ mbere yanyu. Koguo nĩ mũgũthoma kuma kũrĩ o. Kũngĩgĩtuĩka atĩ ithuerĩ tũtirona andũ tũngĩcagũra as a best couple, then no tũcarie a mentor couple. Yes. Gũcoka kĩũria-inĩ gĩaku rĩ, premarital counseling ri mekaga 6 sessions. Tugĩka ri twĩkaga 10 sessions. Minimum kana As counselors. Minimum. Yes, minimum. Now out of those 10 sessions ri ona ni ũgũkora kwĩ hĩndĩ counselor ajoya nĩ ndĩ wiki na ya mũthuri wiki. It depending na issues iria tureka atĩa turarĩrĩria. Kĩndũ kĩa mbere ri ni kwamba kũmenya na personality. Niĩ ndĩ Margaret woga OCD wendaga maũndũ maku mekwo mutaratara.
iwe nawe ri wendaga maundu we personality we mundu muthemba uriku umite ku family yanyu ri ni maundu mekagwo atia na ni ungikorwo we mundu wa mutaratara ri na ni ngoro ndi mundu the opposite ri no koguo no turihitania ni turi kolaidaga tondu we urenda kuhihinya toothpaste yu we urenda tissue yumage na iguru gucio no ti umiethage wewe mundu wa muthemba riri gicanuri ri ona nduraririkana nikieheragio njuiri no gaikia dustbin ona no ikorwo hau no wewe mundu wa muthemba wa kuikia kindu na gitigwe dustbin kigwe thi no gitige na wiki atia na ni ndingithie kindu kiu ki hau thi wewe mundu wa muthemba wa gutiga tauro riri iguru you know ni ndi muthemba wa tauro no nginya curio bafu ikunjitwo na curio haha na ti haha tobe tumenyane personalities ni mukurutana nigetha ndakumenya ndirituri ni ngumenya atiriri ndikiragiriria nginya kiwango iriku nginya kiwango kiriku tondu ndui tutiragihikania nigetha tucoke turemano patience yakwe gukinya ha na nigetha riri ni wamenya atiriri ni na niri ndiendaga uguo koguo nawe rigeria na ni njiki atia gerie tugicemania na ni nyamba bate nigetha tugicemanie ki hau gatagati secondly uhoro wa personality nigetha menye kuria umite na niho mugikuugaga atiriri mundu ni amenyo muhiriga uria umite tondu muhiriga ri me mitugo yao na me uria mekaga maundu mao andu makihikania ri ni njukaga na muhiriga witu na maundu maria mothe mekagwo witu na we ukaga na muhiriga wanyu na maundu maria mothe mekagwo kwanyu na nikio turikira twirane atiriri gwitu tutiikagwo ni uri njira uguo na euge na ithu gwitu tutiikaga tondu nikuo ukurire uguo niguo urutitwo na ndungiarutirwo uhoro wakwa Margaret ungiarutirwo mitugo ya kwanyu na maundu maria mwikaga kwanyu riu nithigetha twakinya twamenya na kwanyu mwikaga maundu ri na ni njuge gwitu twikaga maundu ri riu twirane atiriri uguo niguo mwikaga kwanyu uguo niguo wega ri tutikioe maundu macio okorwo ni ndiraigua maundu macio ni tukuigua aca tutirikaga uria mwikaga kwanyu na tutirikaga uria murikaga kwanyu ni tukiform na tu establish no riri kihiko gitu tugwika atia tukwenda kurera ciana citu atia tukwenda guikara atia tugua amobi bwana Jega no andu marakihithanira waiti muno makahithanira waiti kweli ati ona tugithi counseling ino ni nguhithaire waiti uri muno it's very unfortunate ona ni kuri andu maroria kana does premarital counseling work ni no njuge ogorwo ni kuri mundu joy wateithirio kana uteithitio ni premarital counseling ni na nigukwira thina wari hathini wa stage ria yakuha na mutumia wakwa wa ngui thina ria wari munene muno na Reverend wa Goto ni agweta wari dini that was the first major conflict nie ngurite ngarerwo gatoreki na gabatithirio gatoreki na gekirwo mundu mothe magatoreki na ndari mundu very active ona mundu very active mutumia na wakwa nake nigo ndakirika iritu areretwo na agakurira thini wa PCA na ari nginya national youth leader koguo ni mundu wari na mirumu muno thini o ithueri mundu wari na mirumu muno thini wa kanitha dini ri ari na njuka ni twacemania na twasaiza na twekira na tirinde tuona ngahaya no tuikaranie hari undu riu issue ya dini ni ekiri atia tugekira uhikiko twahikania ri tugithiaga dini iriku ni uri tutunya muiretu kuma bithi na no njuge ogorwo Jega ni kuri kindu gia tuteithirie mbere ni kanitha kanitha ocio ri gatoreki na PCA tondu ni matwaririe muno na by the way magikinya handu magitune marriage counselors magikinya handu magitune marriage counselors
ukanithokie ugitwira ne ututeithie twira atiriri nitukwenda muhigio makiria magitwethera marriage counselors na nigenaga ni kanitha icio ciere tondu gutire kanitha ono mwe werire uri ungi atiriri uma gatoreki ni njuru uma PCA ni njuru no he kiugo kimwe maturia na tutikariganirwo mwenda gwaka mucie wanyu na muno makiria mugie na gitongoria kiega gia ciana cianyu no nginya mutue mukoro muri ndini ino iria tutangi mutue mwenda ciana cianyu itikore hau Ngai ituike confused no nginya mweke atia mudecide dini imwe na ritiari ricire ihuthu no kanitha kana premarital counseling ni atu hingurire handu hanene muno makiria gutwira atiriri ati tweherie kanitha tuonenga muonenga eheria ikanitha ona iki tondu PC hoyaga ki na Gatoliki hoyaga ki undu ucio ni watuteithirie na magitwira atiriri na tutikumwira mugatwirwo itua ni mundu ona ithuĩ kanitha tutikumutwira ki muthie mwithugunde na mwaigua hihi umwe mutikwenda kugia na witi kanitha imwe ucio ni ugwati ni twagithugundire reverend twethugundire na finally tukidecide tutari turahikania ati uhiki tugekera PCA church na mutumia akwa akiagree without any coercion hatari kuforcewo niiri nigutuika mugatori umuthi urira gukwira njenga mutumia wakwa ona ni mugatoreki murumu kungi ni mugatoreki murumu akirumia ni munene wa CWA ni secretary wa parish wa kanitha wajita kudera kuga atiriri Premarital counseling ni teithagia muno na hau toho especially marriage counselors ithuĩ ni matuteithirie na njira nene muno tondu ongoro hari handu matuteithirie ni horo wa kuhana courtship handu ho ni matuteithirie na njira nene muno ona mwe kanitha-ini magitwira courtship maita maingi ni tumihagithagira na njira njuru tondu we ukaga wikirite mask yake nigetha muiritu akuone uria urenda akuo nake agoka ekirite mask yake nigetha umuone uria arenda umwo no mukariganirwo atiriri mutiroka ate guikarania gwa kahinda kanini muroka guikarania uria Biblia yugaga till death do us part tene na tene magitwira atiriri ongoro ni mukwenda guteithika hingurana igoro piu muhingurane ngoro toguo Dr. Margaret yauga leke amenye muhiraga wanyu na mbari yanyu na andu anyu leke nake umwire maundu mo inoe nie twathiaga kwaria ma nie twathiaga date na my wife with a notebook serious serious uria ndekari twathiaga na notebook ndenda gukwira ati ithe twari itono no cio ututeithitie reke ndimwire ugitono ututeithitie handu hanene muno ni no ngwire atiriri na ndirauga ati marriage yakwa ni perfect utungatiri na Margaret ni maratwira gutire marriage yuga ni perfect gutire na ndire cigo cio mutungatiri wagwa ni very important marriage works turu ni kuri andu aingi muno mena kuria nja na ni no mende kuhikania no mena guo mena guoya ni undu wa the narrative maraigwa hikanio kihana ona ni ndagwetire last week ati ni ndatwite itua ndikahikania tondu turirwa tene marriage counselors mutigathie audit ya gukenania kuguranira kahua na chai mwarikia date ya gukenania ri mundu muicoka mutigana na gutiri undu mweka atia mwaririria na mwateithania no tugakinjira muthenya wa mbere tugukire na ibuku nie gwicienda ukire na ibuku nie ndire muge na dia kahua kari nyuo nie dok itikia kana urege na reke ngwire tukiro maundu maria vital pillars ya family twagire kwaririria I'm telling you the truth onu mwaheo tare ne marriage counselors maratwira